na ithuĩ tũkire kwĩra Bishop athiĩ arũe mbara na tũmwĩre atĩ twĩ ciana ciake hamwe na arĩa atumia aitũ na ciana citũ twĩ gũkũ tondũ tũrĩ othe na tũrĩ aingĩ nĩ twĩtĩagĩra wĩra ũrĩa arutaga. Ngai wa muoyo arotũrathima ithuothe hamwe. Asante. Kanitha wa Mwathani nĩ ngũmũgeithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũregani wothe. Bwana Yesu asifiwe. Njĩtagwo Joshua Kamau Wawiri. Baba witũ nĩwe Assistant Bishop wa kanitha ũyũ. Niĩ ndirĩ kũina. Ndĩ haha nĩ ũndũ wa protocol ciothe ci observed. Bishop arĩa othe me gũkũ, bishops, pastors, reverends na deacons.